Ni muthenya wa kiumia mwena wa Githurai 45 kuria gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu atungirio maruni Aikari na onjoria agikora akiugiririo makiuga ni amatiganiirie thutha wa kumerera ciraniro nyingi cia maundu maria gukorwo akimekira. Andu othe ni arakaru tondu riri gutikiri hindi tungi andu mangiukira tene muno mathie makathure mundu atuike wa gukua mbia ciothe. Andu no kiriro menakio na nä må kä å må kuona ta ndånyå ä no arokire gå kå Githurai arahå arakaĩrĩrio nĩ andũ tondũ ona nĩ kwaga maga mũndũ wa kũhe ũhoro. Kuona ihinda ta rĩrĩ kũrĩ na mbura thoko ya Githurai ndĩrorekaga kuumana na ndono na maĩ ma gĩko, kuona mĩtaro ya maĩ maya nĩ yathingĩkire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie agũri kũnyihanyihia na gĩkĩro kĩnene. Ona customer nĩ irarega gũkinya gũkũ nĩ ũndũ wa sewage ĩno, ona matingĩhota kũingĩra gũkũ, ona nĩ mũrakĩona, koguo nĩ tũkwenda tũthondekerwo kũndũ gũkũ thoko. Jane Muthoni na ũrĩa nĩ mwendia wa mbembe thoko-inĩ ĩno akiuga kuumana na gĩko kĩrĩa gĩkoragwo thoko-inĩ ĩno nĩ makoretwo makĩrũra mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Matikoragwo me maĩ ma mbura, makoragwo me sewage, na nĩ tũrwaraga mũno, tũkarwara homa, tũkarwara malaria, nĩ tũgeragĩra mathĩna-inĩ maingĩ mũno kũndũ gũkũ. Kwĩna gĩko kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa yurĩte. Sewage nĩ tuĩkanĩirie gũkũ na nĩkuo irio igĩkoragwo, nĩkuo twendagĩria mbembe. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteo gĩko kuma itũra rĩrĩ, kĩara kĩrĩa kĩrĩ harĩa habangĩtwo gũthondekwo gĩcukĩro kĩa ngari cia ũkui, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra. Nduka ciothe gũtirĩ nduka ĩtarĩ na ngi nĩ ũndũ wa takataka. Takataka ĩno no tũmacukumire tũhũre thimũ ithuĩ enyewe tuge nĩ kũranunga. Kuona thirikari ya Waititu nĩ marekereirie thengia ya makaya kwa ihinda iraya, onjoria hamwe na Aikari nĩ morĩtie thirikari nene ĩrũmbũiye makaya mao. Ni makaya ma hũri biacara mwena wa Githurai 45 mũno makĩria thoko-inĩ ya mbembe, na arĩa maratetia thirikari ya Kiambu nĩ kĩrĩa marauga rĩrĩa kwaura nĩ magĩaga na mathĩna matiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Kiambu, Getwo wa Geshua Ndirango.